Thegio muno makiria mwiroreri wa Kameme TV ne twacokereria ne nditimurano na turathie na mbere na gutereta ngacigi utongoria wa bururi uyu cigi uteti uri thite na mbere na gwakiriria wa 2022 jetagwo maina kimoto na mheshimiwa James Gakuya twina Anthony Rebo na kuigwa wa mwera ni turi nao thiini wa studio turathie na mbere na gwicira cigi utongoria wa bururi mheshimiwa tugicokereria ni twakora tukiaria uhoro wigi uroiga ni uteti wa ukabira wi bururi-ini uyu na ngiguthikiriria ona twaikiria uroiga bururi ndwerekeire handu hega na kiuri kiria mheshimiwa akorwo auria ni atiriri okorwo ni mundu tangirio ni moi ndarathio kuria kuri karijini kuhoya kura kuo okorwo ni ruto arauma hagathie Mombatha agathie kwa Baruya agoka guko gwa Gikuyu urona ari ukabira na njira rĩu ũguo tondire gĩtumumu na nĩ na ndiagĩte matũ ma kũigua na nĩ njiguaga ũrĩa Ruto akoragwo akĩhoya kura ahoyaga kura akĩhoya makabira marĩa acereire na ndahithaga na ngoria atiriri Ruto ri na Uhuru ri nio mathondekire kiama kia Jubilee makiuga ni meguthondeka siasa citu na njira ati gutiri hindi ingi gukarwo ni undu wa kura right na adu meragwo atiriri kana njugi atiriri mundu wanarumwo ni nyokari angitungana na rurigiri ni kurugarugaga to ni aretigira kurumwo ringi naguo ukabira ni nyoka iturumite hindi ingi ni kurikana mwaka-ini wa 2007 bururi-ini uyu ni twaruire mbara ni undu wa ukabira na twaruire mbara tondu ona ukabira ukionekaga twaugire ni kaba tumemie handu ha kuithema na ni undu wa kumemia tukiona hathara iria tuonire haha bururi-ini wa Rwanda ri ni turonire mbara iraruirwo ni undu wa ukabira na Kenya ni makoretwo magitwarwo Rwanda kuonio ciongo cia andu aria makuire andu milioni 1 magikua nigetha ruriri rumwe rugirio rutigakorwo thiini wa Rwanda kana nigetha rugirio rutikanathane riu ngauga atiriri nie ndirauga andu matikahoe kura no ne njui kundu ta Rwanda mari watho mekirite wa kuga mundu uria ungihoya kura ta mukabira na aho nere andu mefange gikabira nigetha methe kura kana utongoria andu acio ni kuhingirwo mahingagirwo na gutikoragwo na cirongi ona uriku riu ngakiuria atiriri angikorwo ni tuonete hathara ya ukabira ri niki kiratuma andu meha mauge ati ukabira no nginya tungika campaign naguo ngauga atiriri ukabira no uthire tondu kuria andu matahuthagira ukabira mahuthagira irathi no uthie kuria andu umahoe kura kuringana no ria meikarire yao ihana mahana athini kana mahana itonga ogoro lepo abotire ndamugiriria mundu hego kariri itonga areke icio ni kabira ici itonga na thini neguo ndirauga atiriri ni kaba bururi ni kaba ongerenda gikari ni kama munegere mwarikie tondu ndagiritinda kaugio ni kaba bururi ugayukanite gatagati-ini ka andu aria hinyiririku na andu aria maramahinyiriria tondu ni raithi kwira aya marahinyaniria atiriri tigai kuhinyiriria andu aya tondu andu aya ni aruti a magoti andu aya ni abururi uyu andu aya ni turamabatara na turenda kumaruta thina-ini wao tumaige haria meguikara handu aria angi ucio ni ukabira wi raithi muno kurwa na no nguga atiriri angikorwo tutingihota guthie kuri andu tumahoe kura kuringana na uria maikarire taha ni tucirite cira muingi muno ngauga taru ungithie Murang'a kana uthie na Ikuru ri ugukora thini ni waingi nio asilimia kindu 90 nio na andu acio nio turenda mahokura atia na ni ngoria atiriri ndwagereirwo thio mahoe kura ta thini no ti guthie kumahoya kura ta kabirana tondu wa mekira ikabwo-ini cio kabirari andu acio na ni mekwiriganirwo ni agenda ya Wanjikuri ni gukwirenda kura agenda ya Wanjiku
kindu kiria ndeuga ni ukabira nginya njigua atarugamite president oko ndirahitia hindi urenda gite kiu ikorwo ndakirugamite thikiriria mohorere thikiriria na ningo ndarugamite na ndarugamite na tigiti wa kindu gitagwo nationalism thikiriria na ningo ũngĩhoya koigi ũrũmwe wa bũrũri taru na miciiri ona ugikuyu-ini ni kwari na kuri andu maumite nyumba taru ngioria koigire no ambarire ku ndimucokie uguo ri auge no uria igikuyu kuri umite no muhaka ni hakorwo na raini ithu tutirauga abuse no ni ndenda kwira koigi ona haro ya 27 thikiriria bohorere ona haro ya 27 tondu twakirio kuona twario siasa-ini ndianjirie ati ni ukabira ucio kiria ni mundu kurega gwitikira gwika atia gucindwo na ona kabira igire no cikorwo ciho uigua Somali gutuire haro iria nene muno na ni kabira othe maragia kabira imwe na matuire haro koguo tie maruaga ni undu wo kabira thikiriria koguo ri ni horo wa na rugu arageria kuga ati atheni na itonga ukuona nacio atheni nao mangioyana maugi ati nio makuhura class ino nene makuraga othe koguo ndirauga atiriri hati onocio no ukabira wa inenge koguo nani ngauga atiriri thikiriria marenda ati abo thikiririe koigi na marenda moererwo koguo ria turauga ni atiriri ti andu marenda kuraga moererwo no tukauga thikiriria koigi koguo tukauga atiriri koigi no ora conceptualize nyamu na mahitia akauga atiriri kare ni ndaruithirie bare iria iriga kuo bururi-ini uyu koigi ni ndaruithirie bare atiriri koigi ni ndaruithia Somali thikiriria koigi ono ngimuthikiririo muthe okoigua kiario horo wa 1954 1952 okite uguo akinya haha mau oke uguo na nginya na ciaca ciakithiria kwiriria hindi wengi koguo ri koigi ni makwendwo mehere meciria-ini mau marekererie o uria muheshimu auga andu no muhaka mebange taru uguo mundu gwitwo Gideon ni arauga atiriri maina koigi mundu gwitwo Gideon ni arathiite na arathie maranyitana na atongoria angi no ndarathiite kuwe mukarenjini arathiite ku mutongoria wa bururi arathie arakora atongoria angi a bururi magerie gucira uguo niguo hindi deputy president arathiururuka ndaroka akamwira ati nyinyi ndataka angaki gikuyu ABCD thikiriria uri areka ri region iyo tano ni makuhota kwaria na mugambo mweri ahote kumau mamuthikiririe mamuhe kura ungitaro no koni ruraya uigua ku kwina andu magwitwo blacks ukaigua thungu aria tene ukaigua kabira giaku koguo no maikagia kura no koni democrats uria ngugite republicans koguo tutingihota kweheria uguo uria tungika ni atiriri tutingihota kweheria uria ni ndirauga ni atiriri ithu twitikire ati mundu uria ugathie githurano-ini atongoria aria magakorwo ko ni front runners teri namba imwe na igiri uyu namba igiri ri acindwe tikire ku support uria tuonire ruraya gwathie tondu ungikorwo nake Clinton ni aregire na constitution ya ndingimwitikiria agerie kurehe ki koguo ithu twagirwo kuona maundu to strengthen constitution itu niguo andu matikana coke haha no ti kugeria kuga ati kabira undu ni muhuthu uguo turauga atiriri reke atongoria mathie uria marathie na mathie uguo ri tucoke tugie atiriri uria ugacindwo etikire ni acindwo tondu acio kurega nio matuma gwiki atia bara yumire thengio mwacimio wa mbere reke ngure maina nkahato no wega mwirori hothe ambe amenye gutiri kabira ya muthini guku na kabira ya gitonga andu metagwo Kenyans na othe ni Kenyans yes Kenyan citizens na ngikuru katiba kwi iganania irehete ri ni kuhakikisha kwina 47 counties 47 counties shokera kiugo kiu ringi 47 counties reke nguhoro cigananitie Kenya kaigana tondu kinya tora kanini muno getagwo Lamu Kenya county
ugu gutire ndo mangiuga ati matirakinyirwo resources tondu kiria kingire thina ne nyamu gitagwo resource envelope ati ndirakinya kumwe irathie gatuika ati umuthi muturukana ari kuraihu guo ni kundu remote no okoragwo second beneficiary kuma Nairobi no kuwa kigena kiria kinene kana guthi gwakira ngombera misi komage kana guthi gwika atia gutimakagwo no nie ngoiga ati koigi ndakage ni kwendia nyamo gwitwo cindano ya gutwira ati ukabira uriku ukabira tware tugaga ati ati no ugithi kuhoya kura na ruga woka ugiuka kuhoya kura kundu gwitagwo Kiambu umuthi ukugeria gutacigo ithano ngota kwaria cia mugiku nigetha kinya cucu hau igwe nikio kuga ungikona ukuhota twamwe wathi kwi muthamburu ukugeria kuruta ciugo cia kuithatu kana inya cia githamburu warani nacio nigetha mundu ucio na ni njiguire kindu kirirwo ugu gutire ukabira urahunjio ni mundu na reke ngwire aiguru kwindi kungikorwo kwega ni taru kinyaga nyiro gikoretwo ati tutire na candidate angi ni Ruto na Gideon kugikinya na hau na ndiyo kire ona bara ona ndiyo nikitu giko tukireke ngerie to maririe manini ni mariketie no ni ariketie no uramuringiriria sasa gucokera aracokera mwire ongoro ni aritia karikia na niĩ ngiritie oigi waria ndeka 10 no akwira urugame tiga ribari wakwira urugame ni urarugamia teta gutana ribari ni tu ndo ribari wakwa ni gwetera urugame ribari uhoro wigie ni ndenda kugatiri resort reka tuke politics cia bururi urona tari andu eri tu tugakorwo tuna 2022 acha aria angi makumira ndakura gutire mundu mukunikirie na kirugutagwo ona koigia ngenda oigia ngenda kurugama ni agwe kiharo urigo kwenda ni agwe kiharo no ni ndarora dariri nduo kuona maitho ma orengo ngona tari baba hau thutha ate kona ngona baba tena hau nyunjuri riu ndacoka ndona mucaria ri riu mucaria ndamuona ngona riu ngona kaundu kangi na ngoiga atiriri mahua ma muthemba ucio ni ndauga ti moru tondu mane mahinda mahua ti moru yes no uria ndera tugithania ni ati haro handu mutwandira na koigi ati mahinda ma ati mutwagire haro icio no harona ciathie cia kinya riri kinya climax tutuke ni kuhana kura kura ni kuhana na kuhana na njira ciuthire nguha mundu arute kura yake muhuko agwikirire ndauga atiriri na njira nguha na ni ndona uria maria ri ta marakuhiriria uria ndirenda kuga tondu taru kiugo kio gwetwo ni muheshimiwa hari ati andu magirigwo ni kurugama ta Kenyans uguo niguo ndirageria kuga na ingithie Ramu kuhoya kura ta Kenyan ndingikorwo hurithanetie andu ona ariku ni ndu rikuikitwo ukona totore kuna njira ria yagirire muheshimiwa ugithi kuhoya kura ungihoya atia ndauga atiriri riri andu ndagweta ha ndauga atiriri thiini wa bururi wa Rwanda ndungithondeka kiama gia gikabira na ndungithie uguo muheshimiwa arauga ku handu ugietha kura uhuthirite ukabira tondu ngigweta ukabira no kunyitwo no twara uthiini tondu andu acio ni muonete hathara iri ngirehwo ni ukabira thiini wa bururi-ini mateire andu ao milioni ngima igithira riu ngakiuga atiriri tondu no tuhote guthii kuhoya kura ta Kenya ri tondu no tuhote guthii kuhoya kura andu tureta Wanjikuri tutekuga Wanjiku Munandi Wanjiku Mugikuyu Wanjiku mo Taita Wanjiku Muikamba tuge andu ayo othe ni Wanjiku tumahoe kura na tukorwo na kindu kiretwo agenda ya Wanjiku kana ya muthini na nie ngugo ongorwo aya matigwitikira kwaria na Kenya ta andu a Kenya ri mauge ati meguthie mahuhite mururi wo kabira ri nie ne ngwirugamia na agenda ya Wanjiku nyone kana njage no history ikauga ati hindi iria agakuya magayukanagia bururi gutinangia icunji cio kabira he mundu wetagwo Koigi waregire it is Koigi's democratic na ne twarega andu acio mucemanio ucio wika Kamega ground yaguo ti njega na ndwagirire na micemanio ire koretwo igikwo ni Ruto nayo ndiagirire tondu no ya kugayania bururi magatwira matiratugayania no uria maroka kuri ithue ni maroka na njira ya kugayania ni twarega uhoro ucio tatwira atiriri mahitetie kipengere kiriko gia katiba hena kindu ndira tuthereria Wanjiku nigetha twikirie abohorere ringi tondu wa mahitia maria na abohorere koigire kuri maundu maingi hena komite yathondekirwo
na nä koretwo ä kä må rä ka maå ndå macio na nginya må horo ä giä å horo wa gå cenjia yagarendire na Orengo nä arakorirwo agä cokera å horo wayo na må tongoria wa bå rå ri nä akä rä irwo korwo agä thiä na kå rä a mwena wa Nyanza kamä ä rä a yathondekirwo hä ndä ya handshake harä kamä ya andå 14 na kamä ä ngä yarä ya må ndå å gwä two Kaparo ya Kaparo nä å kå ririkana nä yoire moko na igå rå akiuga nä aremwo nä kå nina å kabira ndä renda tå må rä ke kamä tä rä u nä getha å menye thä na å cio wä kuo rä uyu aya nä gå kana marakana å rä tå ire arutaga wä ra na thä na å cio etä kä rire akiuga thä na å yå wä kuo na ndä raremirwo nä tå kinyä ro hau rä u abo kinyä re hau twä mwecimi wa Ntenerobo ndĩrenda ũgerie tondũ mũkenya nĩ ararigwo atĩrĩrĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩno ya gũkabira tũraria ũhoro wayo na no wega kwa gũtiga maũndũ makĩrĩ igũrũ na mũkenya aroria atĩrĩrĩ Ruto athiaga kaunti ciothe 47 akahoya kura Orengo marathira maranyitana na Mudavadi maranyitana na Moi na nĩ akoretwo nginya agĩũka thĩinĩ wa Central Province ũkabira ũyũ mwecimi warageria kwaria ũhoro waguo rĩ nĩ ũkabira ũratwarithio na njĩra hana atĩa nĩ tondũ niĩ njũĩ atĩrĩrĩ kana wanjikũĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa tatwona manyitana a bũrũri ũyũ rĩ nĩ kweheria marathi na mbere na kweheria ũkabira niĩ ngiuga atirĩ ũkabira na ikĩo tũraregana nake tondũ nĩ ũru mũno gũtũraga meciria-inĩ mauma na hau gathutha na nĩkĩo ũiguaga ona ĩngĩregera kwehera kĩharo ĩthecagwo rũhĩa rwa ya koigi yakũra ikagio rũhĩa ĩkeherera rĩu tũkauga atĩrĩrĩ mentality yo ya hau nĩ tũmĩeherie andũ aya nĩ a Kenya Ruto nĩ arathiĩ hatirĩ mũndũ ugĩte kana ona mageria kuga andũ nĩ matige gwĩciria ũhoro wa ũkabira tondũ hĩndĩ ũreciria ũhoro wa ũkabira atĩ ndoka kũrĩ we ĩyo tarũ ũngĩkorwo thaa ciothe wanyona ũreciria ũkabira hau hena mahĩtia niĩ ngauga marekwo mathiũrũrũke mũndũ ũyũ gwĩtwo Gideon mathi matũngana na Orengo matũngana na Musalia ningĩona nyamũ ĩrarĩ healthy na nĩ ũndũ mũgima mwega tondũ matinathiĩ mehithĩte marathire kĩng'ang'a-inĩ harĩ andũ na marauga intentions ciao rĩu koguo rĩ nĩ hĩndĩ rĩu ciaca cianjie gwĩka atĩa mahĩtia marĩa manene meho nĩ atĩ agenda ici inya cia mũtongoria ciahota kwĩra gwĩka atĩa na nĩ manjia ciaca tene no tio manjia ciaca cianjirie tene o hĩndĩ ĩno twapicire mũtongoria na andũ angĩ makĩanjia kwĩbanga ũhoro wa 2022 koguo no njuge atĩrĩrĩ o ũrĩa mũtongoria mũhecimu akugĩte rĩu oguo mangĩthiĩ mathiĩte ũguo mahana marĩ erĩ rĩ ukona hena Gideon na hena mũndũ gwĩtwo Ruto rĩ ciaca nĩ ikwaria tondũ ningĩ no hoke thĩgno ũmwe atĩ ningĩ andũ aya angĩ othe mamerio nĩ mũndũ ũmwe gũtuĩke atĩ mũndũ ũrĩa ũmwe ũraria Kenya no ũmwe akĩenda gĩtĩ gĩa 2022 koguo niĩ nĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ ndĩ ta mũkenya nĩ hega support in fact ona nĩ wega rĩu ũguo kũhana nĩguo hatige gũkorwo hena dominance tondũ o wathiĩ handũ ũraigua nĩ mũndũ ũmwe rĩu ũngĩ nĩ umĩre na wega ona harĩa harerwo atĩ koigie kauga ũhoro wa andũ acio mauma itũra rĩmwe nĩguo wenyewe moke meruga rĩ ithuĩ nĩ ithuĩ wanjikũ tũkamenya nũ nĩguo thengio mheshimiwa tukweherera no tukiamba kwero hanini mwena ũcio mũtongoria wa bũrũri nĩ atanyĩtwo gũkorwo agĩthiĩ kũrĩa mwena wa Nyanza kiumia next week but one na ndio kana nĩona ta kũrĩ makinya makoretwo magĩtacukia tũkĩrĩkĩrĩe ũhoro wa ũkabira magũkorwo magĩtigĩrĩra atĩ bũrũri ũyũ ndũrĩ na ũkabira oro na atĩa tũkĩmũrĩka nginya mĩario ĩkoretwo ĩkĩario Orengo nĩ arakorirwo agĩkiuga atĩ handshake ĩrĩa yekirwo nĩyo marathiĩ gũkindĩra mwena ũrĩa gũtigĩrĩra kana mũtongoria wa bũrũri gũgĩkindĩra atĩ Raila Odinga nĩ agakĩheo gĩturwa kĩa president mwaka wa 2022 anyway kenjuge atĩ mbere nene nĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa nyamũ ĩtagwo building bridges handshake nĩ kĩndũ gĩakorirwo kĩrehete kĩndũ kĩa baita mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na kĩndũ gĩtagwo growth ya bũrũri ĩkoragwo ĩtongoretio nĩ kĩndũ gĩtagwo political stability thire ndio gĩkorwo na economic stability bũrũri ũtarĩ stable politically njuge Raila gũtikĩra kũnyitanĩra na mũnene gũkinyũkia nĩgetha temperature cia siasa icoke thĩ nĩ ũndũ warĩ golden to this country na ngoiga Odinga ũrathimwo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra na kũnyiha tondũ nĩ gĩtoi kĩngĩ atũire na kĩrehe thĩna na gĩtũgie mũno kwambata irĩma no ũtoi ũcio ũkĩhorerio akĩrĩ guokae mũndũ agũthiĩ Uhuru Park kuga ehĩtithio kaĩ kwarĩ na thayũ no ũngĩhĩtithia atarĩ gĩtoi ũngĩhĩtithio wĩũ na kwĩna mũndũ ũnyuĩte muma wa bũrũri atarĩ o gĩtoi gĩngĩthiĩ kwĩhĩtithio tũrĩ mũndũ ũngĩ ũngĩathire kwĩhĩtithio no njuge atĩrĩrĩ icera rĩa mũthamaki rĩa gũthiĩ Nyanza
reke njuge nĩ very timely tondũ rĩu tũthiĩte hakuhĩ mwaka mũgima wa handshake na tũkona maũndũ mega makĩoneka tũkona mũndũ gwĩtwo Raila ona kuma gũkorwo rĩu mena handshake nĩ hagĩa ngoga nĩ acario kawĩra kangĩ na hau kararie na gagetĩkĩra kawĩra kau athiĩ akarutĩre bũrũri agethe gĩa kũrĩa na arori ũrĩa angĩhota kũhitha Kenya hau ĩkĩo nĩyo kanyamũ ũyũ nĩ njĩra njega na twacoka tũrona Karoco nake mũndũ ikaraga Meron nĩ wahana ta wakinya mũico rĩu ara cruise ũcio nĩwe wambĩte kuhua karema tondũ nake nĩ mũndũ wĩ guoya ndangĩtĩkĩrire gũkĩra oke mũciĩ onaga atĩ nĩ ekugĩrĩrio kana aikĩrio mahiga no rĩrĩa ithe rĩu rĩakĩra rĩu rĩagĩre ngati aragĩkĩra na oka nake araheo kawĩra ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ andũ acio rĩrĩa me mbicĩrĩ bũrũri naguo nĩ ũgũkorwo na ũgĩkũra tondũ rĩu matirĩ kuo magĩthiũrũka makĩingia bũrũri mekuo magĩtũma bũrũri ũyũ wambatĩre kiuchumi ũguo njuge nĩ wega na tũgũthiĩ Nyanza bũrũri atongoria ũcio marĩ othe ũguo ona Musalia Mudavadi mangĩhota kũigua nĩ mekũingĩra thĩinĩ wa kampu ĩyo na Wetangula mathiĩ raundi ũguo nĩgetha bũrũri wothe menye ũigue nĩ kĩndũ kĩmwe nĩ rota maraiyũkia handshake ũrĩa kwagĩrĩire nĩ tondũ Orengo aroiga Uhuru mũtongoria wa bũrũri arathiĩ mwena wa Nyanza gũkindĩra Raila Odinga ta mũtongoria wa bũrũri 2022 kana kuga kwa Orengo rĩ ũtingĩgiria kĩoneki kĩa Raila na Uhuru gĩkinyanĩre tondũ Orengo ona ndakĩrĩ thĩinĩ wa handshake nĩ kũigua iguaga kana akeragwo nĩ mũrũ wa nyina Raila atĩ tũgwĩkaga tũratandaga no ngenda kuga hatirĩ handũ hena ũkunyanĩri wa mũthemba tondu agĩkorwo andũ thuri nĩ maikarire thĩ na makiunanĩra njũng'wa na makĩrana nĩ megũcoka mathiũrũke bũrũri ndigwĩciria atĩ mũthamaki wa bũrũri no Nyanza agũthiĩ koguo nĩ magĩrĩire mathiĩ Nyanza na mathiĩ icigo iria ingĩ cia bũrũri matigĩrĩre atĩ bũrũri nĩ mũnjokanĩrĩru na wĩ kĩndũ kĩmwe na ũrakũra wĩ kĩndũ kĩmwe koguo regardless kana mĩario ya Orengo nĩ ĩrauga ũndũ nĩyo nĩ ndamĩhingĩrĩria na hau ndienda kũmĩona ndienda kuona andũ mareciria bũrũri na marehete bũrũri haha mbere na ciĩko cia mũico cia Raila thutha wa kũrĩa ranji mena mũnene wa bũrũri na deputy kwa deputy acokire agĩtwĩra we maũndũ ma 2022 araigua atekwamba gũikara keheri-inĩ ũguo rĩ agĩkorwo ndekũrĩa ciugo ciake rĩ no njuge atĩ no tũkĩra andũ tũthiĩte atĩrĩrĩ Maina andũ nĩ matige gũthiĩ ta mehithĩire arĩa angĩ okorwo andũ nĩ mareka campaign reke meke mamĩrute nja na tũmaigue magĩka na metĩkĩre nĩgetha na arĩa angĩ makĩmenye hĩndĩ nĩ ĩkinyire okorwo nĩguo bũrũri watua atĩ mĩaka ĩno ĩngĩ ĩna ĩtigaire ĩgũkorwo ya campaign nĩ ĩkũ na ĩtige kwĩhithanĩrwo atĩ niĩ ndireka na ndireka ũndũ ũngĩ no nyende kuga kĩndũ gĩtagwo ũkabira gĩciaragwo nĩ mĩario ĩrĩa twĩtanaga nĩ maũndũ marĩa twĩtanaga irumi iria twĩtanaga na nĩ waigua mheshimiwa mũgima haha nĩ ekuga atĩ mũndũ ũcio wĩtagwo Raila hararĩ gĩtoi rĩu kĩndũ kĩrĩa mheshimiwa kĩndũ kĩrĩa arariganĩrwo nĩ atĩrĩrĩ gĩkũyũ rĩu nĩ kĩiguagwo nĩ andũ aingĩ kĩnjaruo nĩ kĩiguagwo ona gũtakĩrĩ mahĩtia gĩkalenjin nĩ kĩiguagwo nĩ andũ aingĩ gĩikamba nĩ kĩiguagwo nĩ andũ aingĩ nĩ tũtige kwaria mĩario ĩrĩa ĩngĩtũma andũ arĩa maratũthikĩrĩria matuĩke nĩ magayũkana kana matuone ta tũthiaga tũmehithĩire ati kuri hindi tukumeta ega na kweri tukumeta itoi njoke njuge atĩrĩrĩ ona mete ya Raila macio haha makonekana tari maundu moru ri no toria ndatwire thaithaga aya haha ngamera nĩ tũhoei atongoria aitũ manyitane mahote kwaranĩria nĩ tũtige kũmagayũka nĩ tũtige kugĩrĩria haha rĩ njugĩrĩria ĩrĩa yakoragwo haha ndũrĩ wamĩona yo ũrĩa gwĩna gĩtũi no ugite Raila manyitane na mũtongoria wa bũrũri na nĩ ndaugire ndagwĩte hinda iraihu mheshimiwa we haha korwo no wetĩkĩre anyitĩtwo mbaru tondũ mũtiri wake akĩrĩ mũndũ gwĩtwo Levo-rĩ mau cire warĩ atĩ ndangĩario nake nĩ gĩtũi nĩ kĩndũ nĩ kĩmaramari nĩ kĩ ndagĩka ya mũico Ngai nĩ arakĩringire kĩama gĩake na andũ acio maranyitana tondũ tũngĩenda maikare manyitanĩte nĩ ũnjũririe ũhoro wa kamĩtĩ no wendo na gĩtũi watigĩirwo hawe nĩ ĩraruta wĩra na nĩ njũĩ kĩndũ kĩrĩa eka rĩ kĩndũ kĩrĩa reka ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ nĩ gwetherera njĩra ya kĩndũ gĩgwĩtwo ũcenjia wa gatiba no nĩ ũrahĩngĩca tondũ ngoro gatiba nĩ gũcenjio niĩ hakwa mawoni makwa rĩ
ndirona yacenjio ta president Uhuru angiuga huranire gite kia prime minister nake Raila ikare haria president na bara iyo no inyitwo mbaru ni andu aingi tondu ni undu ukabira uria tukoragwo tuingiritie siasa-ini ri ni utumaga andu amwe magie na guoya kana andu aingi magie na guoya riu ngakiuga atiri ni mararuta wira mwega no ni rimwe kwi maundu maradigithia no gukorwo hihi agenda ya gwika ati ya gucenjia gatiba ri na agenda ya guthie Nyanza na kuria kungi no korwo ni igutwarana na munene tutikae kumuona ta atariho ona aya marabanga makionanagia ta munene ta atariho ri ndirona tangi korwo ari thagio ketobe tukire tugo tugicokereria leke guhe kanya twacokereria na nigetha ukorwo gituhinyiria makiria na twambe tukiriro hanini tukorwo tugicokereria gicunje gia gatatu ani tabarira ya nditimurano ndukavacie mitambo.